Nĩ marakara ma aikari a itũũra rĩa kwa Njukua Kathageri barabara-inĩ nene ya Embu maihũirwo nĩ kĩeha gĩa kũũrwo nĩ ariũ erĩ a nyina ũmwe arĩa magũthirwo nĩ ngari ya gũkua mĩraa mĩaraho ũmũthĩ. Kũratuĩka thibindi nene ya kwaga kĩharĩro kwa matereba a ngari cia mĩraa nĩguo gũcũngĩrĩire ndereba wa ngari ĩno mũthemba wa pickup kũgũtha na kũraga erĩ aya makuanĩte na nduthi. Ngari ya mĩraa ĩna mavĩtia monthe monthe tondu nĩ yauma kuma gwĩ climbing lane, first lane, second lane, angu akwa mundu akwenda ku overtake a overtake na second lane. Maya magĩthiĩ na mbere nao andũ erĩ nĩ makuire thutha wa ngari ithatũ kũgũthana mwena wa kwa Mathore Kĩmende barabara-inĩ nene ya Naikuru Nairobi. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ nake mũmbunge wa Thika taũni Alice Ng'ang'a orĩtie ahũthĩri a barabara kũgĩa na ũigĩrĩrĩki nĩguo kwaga kũigana ũgwati-inĩ. Atĩ magĩtwarithia barabara nĩ tũrona mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo, mĩtino mĩnene mũno nginya kũndũ tũraiguire harĩa Limuru nĩ kũrakuire bamĩrĩ ĩmwe ya andũ 7, na tena nĩ tũcokire tũigua mũthenya wa ũmũthĩ nyingĩ kuma na mũtino ũngĩ, na nyingĩ gũkũ Thika mĩtino nĩ ĩkoretwo ĩkĩingĩha na njĩra nene mũno, na NTSA nĩ ndĩramenya nĩ ĩraria na nĩndaiga nĩ ngũthondeka mũthenya ũmwe na andũ akwa nduthi yothe tũke na andũ a NTSA. Nao anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui kuma Thika makĩendekithia gũcokio kwa mĩtambo ya gũthima ũnyui wa njohi kana alcoblow harĩ matereba nĩgetha gũtigĩrĩra gũtirĩ arebi maratwarithia ngari. No nyende thirikari ĩrehe alcoblow rĩngĩ na yuge we wanyitwo ũgĩtwarithia ngari wĩ mũrĩu extreme ũkoerwo sheria iria cibatiĩ. Andũ aya marathiĩ na ngari ikĩhũra backfiring ingĩ cia igũrũ, mũndũ ũcio ũgakora ngari ĩyo ĩrathiĩ at high speed na mũndũ ũcio nĩ mũrebi arathiĩ nginya arutĩte guoko kũmwe nja ũkona ena njohi. Acio nĩo maroraga andũ aitũ a nduthi. Arĩtie maya hĩndĩ ĩrĩa ikundi citiganĩte cikwamũkĩraga kĩgĩna kĩa ngombo kĩa Uwezo Thika. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.